Pastor Ng'ang'a. Komanda. Pastor Ng'ang'a rĩ, over the weekend rĩ, ona rĩrĩa rĩngĩ njiguaga nĩ ageni rĩ, ndanatwĩra wega. Ithuĩ atumia a Gĩkũyũ tũtikenetio nĩ mũtungatĩri ũgwĩtwo Pastor Ng'ang'a. Nĩkĩ morania? Pastor Ng'ang'a nĩ arakorirwo akiuga atĩrĩrĩ, atumia a Gĩkũyũ ti romantic. Nĩ arakorirwo akiuga we are very unromantic. Tũtongoretio nĩ mbĩ yake. Mũtirĩ romantic. Augire tũtirĩ romantic. Ngoro citũ rĩ, citirĩ na kĩũndũ kĩu gĩa gũtũma tũkorwo twĩ romantic, tũgĩthaitha andũ aitũ. Akĩrigwo atĩrĩrĩ, tũkĩaria ma. Atumia yothe nginya aya gũkũ kwa muoroto na nĩguo marĩ atumia ngatha rĩ, ti romantic. Atumia me gũkũ kwa muoroto twambie nao. Yeni, twambĩrĩrie na Njuri Kamau wa Christopher. Ũkenda gũtua kĩ? Tugacokererwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũtumia twendete wa Karĩndĩ wa Ndeithi. Ũkenda gũtua kĩ? Tugacokerera nĩ mũtumia twendete ũgwĩtwo Madam Sue, our super producer. Ũkenda gũtua kĩ? Are we romantic? No, you are not. Nginya Sue na kĩrĩa yake Thenya, ĩtagwo Thenya. Yona ũrĩ ũtiga rũtini. Gũtirĩ mũtiko mwe romantic ona hanini. What do you mean? Mũtiũĩ gũthaitha rĩrĩ, athuri anyu. Mũtiũĩ kũmathaitha, na nĩkĩo wonaga rĩrĩ, mũratigwo nĩ athuri anyu, magathiĩ gwetha mũndũ wa gwĩtwo Jane wa Njahĩra wa digital. Magĩikara nake. Njahĩra akĩrĩ Mũgĩkũyũ onake. Aiga atumia, na nĩ gatũirĩtu. Haya. Menya difference. Aiga atumia, na nĩ gatũirĩtu. Nĩkĩo ũrakora rĩu tarĩ ũguo. Ũgakora mũndũ ta Henry Kissinger. Ndakĩrĩ na mama ya gwake. Na mama wa gwake. Ona ĩthaka ũguo othe. Brown skin. Mũgĩkũyũ aigaga Ngai ndagĩkũrathima na kĩndũ gĩothe. Ũgakora rĩu mama ĩyo ya Kissinger ndehetwo ũmĩrĩria. What do you mean? Atĩ Kissinger no ainũke thake na ti kwenda nĩ gwĩkora nĩ macuguri no ainũka mũciĩ mũtumia ndarenda kũ understand. Aca Akamũrehe igũrũ handũ ambe abinyenyeke amũria atĩrĩrĩ bĩbĩ nĩkĩ gĩatũma ũyũ wĩke atĩ ũcererwo ũguo. Nĩ inegene ararehe mũndũ gwĩtwo Kissinger akoya magũrũ agathiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Njahĩra. Njahĩra rĩrĩa nire mũndũ gwĩtwo Kissinger akĩingĩra mũrango-inĩ. Yes. Aramũkaribisha na kĩrĩa na kĩhagi. Kamũira kĩhagi gĩthirĩte akagũrwo gĩkisi. Agacoka akagũrwo kĩrĩa. Haya. Akorio ũkwenda atĩa. Nĩ ũkamba gũthiĩ bafu kana nĩ kwenda kũrĩa. No rĩu woka mwena ũyũ ũngĩ. Yes. Nĩ inegene kuma mũrango-inĩ, kuma gate-inĩ, ona irio. Ũrerwo ũthiĩ ũgecabĩre riko. Ai. Yeni. Ũguo rĩ, gũkorwo twĩna roho wa gũthaitha athuri nĩguo gũkorwo romantic. Ti roho wa gũthaitha no mũhaka. Wendo nĩ gwĩka atĩ, wendo nĩ kũmenyanĩrĩra. Ai, inyuĩ mũrakĩenda tũmũthaithe biũ. Ta rĩu rĩ, twarie marĩ. Niĩ ndĩna ciana ithatũ. Nĩma. Haha rĩ, ona tuge ũrĩa mũkũrũ ndarĩ kuo. Hena kanini ke grade 4. Hena gaka kangĩ ndĩrahe irio ici cia mwana. Nĩko ngũthaitha kana nĩwe? Ũrariganĩrwo atĩrĩrĩ, ona niĩ ndĩrĩ o mwana nĩ ndĩrenda gũthaithwo. Haya. Ĩni. Ũtakĩrĩ mwana wakwa, ũkĩrĩ mwana wa mamu wanyu. We nĩwe mami ici. Wakahinda gaka twĩ nawe we nĩwe mami. Na nĩkĩo ndatigirie aciari akwa ngiũka kũrĩ we tũikaranie nawe. Ti atĩ tondũ mami nĩaremetwo nĩ gwĩtĩkia care of me. No nĩ ũndũ ndonire no take care of K. Ũguo mũrenda tũmũthaithage nĩgetha tũkorwo twĩ romantic. Babe ni aje. Haya. Umechoka. Unataka tukule nini? Ti mũgaciragia mũkaiga mũthĩ tũkũrĩa mũcere. Na tarĩngĩ niĩ ndĩna gũkũ nĩkĩrĩa ndĩrambici kũrĩa gĩtheri. Nĩũka ngakora nĩ mũcere wĩkuo. Mathaa ma kũmũthaitha rĩ nĩmo tũtarĩ. No ngorwo mwetereire atĩ tũmũthaithage nĩgetha tũkorwo twĩ romantic rĩ, tũtirĩ. Tondũ number 1, inyuĩ nĩ inyuĩ mwatuonirie atĩrĩrĩ, ona twakorwo twĩ romantic you can never appreciate. Ukiuma mũrango-inĩ ũgĩthiĩ wĩra tene rĩ, rĩrĩa tũtarĩ nginya na ciana rĩ, nĩ ndakwĩraga babe, nĩ wathiĩ gĩtinde wega. Ũkanjĩra nĩ tũkwaria. Ndũngĩni respondera wega, nĩ tũkwaria. Ũgacererwo, ngakũria atĩrĩrĩ, my dear, ũkinyĩte kũ? Unafika saa ngapi? Ukanyandĩkĩra ũkanjĩra atĩrĩrĩ, ndĩ mũndũ mũgima ndũkanjũrie ciũria icio. Rĩu thikũ icio no ngĩthiĩ wiki ndikũragia.
ukanjĩrĩria kũnegena ndirĩ mũ romantic, ũkiumagara ndirenda kũmenya ndĩrakwĩra hinga mũrango, ũkanjĩrĩria kuga ndirĩ romantic. No we nĩwe wanyonirie ũkĩnyonia ndagũthaitha mũno nĩ ũratũrĩka, nĩkĩo tũtakoragwo tũrĩ romantic. No ngorwo mwetereire tũmũthĩ tũkorwo tũrĩ romantic. We are sorry, hatuna time. Irekeje kwenda wega thake na